Gatho nyingi mwireri wa Njata TV ni guikara thiini wa ceceni no na gutigirira ati ni watweterera nginya twacokereria thiini wa tafarira Mugithi live na ngamenyithio ati ona andu a Njata FM mari thiini wa mitambo tukamwira karibu sana tukorwo tugitwarana na ugagitwira wi ikumbi na bashigana na Mugithi urenda rwimbo ruriku ukorwo githakirwo ni timu ino ya nguvu sana turi nao twina wa Muthoni mundu wake kimundu kia Central Africa mundu wa wana kimundu ti mundu kimundu kia wana haya uko malaika marawa kimundu kia wana twina ata mselela yes kuna Mombasani na gathirimo ari kagira nene akame mukurino Mukoino yake ngofia ya white gwiciria no ku practice agikinya ha gwikira no kiorio no acio ni twino muthenya wa muthi rwimbo ruothi ungenda gukorwo githakirwo no ukorwo gitutumira ndumiriri nguhe kwitukira kifugu mugwanja kifugu imwe mugwanja onawe uratuthikiriria utaratuona thiini wa Njata FM andu Mombasa karibuni sana andu Meru karibuni sana tukamunyita ugeni thiini wa tafarira ya Mugithi live tukorwo tugitwarana na njira njega ndumiriri ciaku ni ngukorwo ngithie na mbere ngigicitamburaga kuguo ndugetikire kuma thiini wa mitambo wa Muthoni tuendelee. All right turaberia na special request ati inaitwaje sema hiyo special request inaitwaje wewe tuvie twende Majipodo umepodoka Mando na shipu note manana Misuruwari ya nidadoka Tukimbiza nini salame wangu Iya michezo ya jongo Wana watizama chini salame wangu Ukimwona jongo Inama kidogo shika magoti Nimesimama kama ngongoti Mtoto jojo siyo robot Jumani bingile Samona mtikinyaga kinyonga Salome unamtikinyaga kinyonga Kinyonga kweli unansekenyaga kinyonga Onela makuru wane Onela ngame Onela nazari Onela ngame Onela makuru wane Onela ngame Onela nazari Onela ngame Samkolea Morokotong Tingani dani kwa mungo Samjekea Sokotong Niteme sumugali kama komongo Samjekea Morokotong Tingani dani kwa mungo Samjekea Sokotong Niteme sumugali kama komongo Nantikinyaga kinyonga salame Nantikinyaga kinyonga Nantikinyaga kinyonga salame Nantikinyaga kinyonga Nantikinyaga kinyonga kweli Nantikinyaga kinyonga Orera makuru waini Orera ngame Orera nazari Orera ngame Orera makuru waini Orera ngame Orera nazari Orera ngame Sampolea Porokotong Tingani dani kwa moko Samjekea Sokotong Niteme sumukali kama kongoko Samjekea Porokotong Tingani dani kwa moko Samjekea Sokotong Niteme sumukali kama kongoko Mnatikinyaga kinyonga salame Mnatikinyaga kinyonga Mnatikinyaga kinyonga kweli Mnatikinyaga kinyonga Orera makuru haini Orera ngame Orera nazari Orera ngame Orera makuru waini Orera ngame Orera nazari Orera ngame Sampolea Porokotong Tingani dani kwa moko Samjekea Sokotong Niteme sumukali kama koboko Samjekea Sokotong Tingani dani kwa moko Samjekea Sokotong Niteme sumukali kama koboko Namtikinyaga kinyonga salame Namtikinyaga kinyonga Namtikinyaga kinyonga kweli Namtikinyaga kinyonga Orera makuru haini
Morera ngame, morera Nazari, morera ngame. Mapenzi yananipa shida shida bana, nidona nisokwa na tiba bana. Samjekea sokoto, niteme sumukali kama koboko. Samjekea borokoto, tingani ndani kwa moko. Samjekea sokoto, niteme sumukali kama koboko. Samjekea borokoto, tingani ndani kwa moko. Unatikinyanga kinyonga salame, unatikinyanga kinyonga, unatikinyanga kinyonga kweli, unatikinyanga kinyonga. Morera makuru waine, morera ngame, morera Nazari, morera makuru waine, morera ngame, morera Nazari, morera ngame. Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Ukitaka chunge na mimi, kama wani pombe kunya mitanunua. Miko mapenzi maskini, nabisha na pete kwa kumwa. Kukata milimi, mawazushi wanafiki wanoponda. Oh mapenzi alinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi aliniacha niache niseme china. Oh mapenzi alinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi yamenika motoni. Nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, zikipanda ni mwage radhi. Mimi nataka kulewa, lewa, mimi nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, zikipanda ni mwage radhi. Uniache nieni he, nieni he, uniache nieni he, nieni he. Miko mapenzi maskini, nabisha na pete kwa kumoa. Kukata vile mawazushi wanafiki wanakonda. Kumeme zangu ni mimi, ni bure tunajisumbua. Situko kama 20, mabuzi vingasiki wanakonda. Oh mapenzi alinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi aliniacha niseme china. Oh mapenzi alinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi yamenika motoni. Nataka kulewa, lewa, mimi nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, zikipanda ni mwage radhi. Mimi nataka kulewa, lewa, mimi nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, zikipanda ni mwage radhi. Uniache nieni he, nieni he, uniache nieni he, nieni he. Mimi mapenzi maskini, nabisha na pete kwa kumoa. Kukata milimi, mawazushi wanafiki wanaponda. Umeme zangu ni mimi, ni bure tunajisumbua. Situko kama 20, mabuzi vingasiki wanaponda. Oh mapenzi alinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi aliniacha niseme chini. Oh mapenzi alinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi yamenika motoni. Nataka kulewa, lewa, mimi nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, zikipanda ni mwage radhi. Mimi nataka kulewa, lewa, mimi nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, zikipanda ni mwage radhi. Uniache nieni he, nieni he, uniache nieni he, nieni he.
na mwaka Jetereire maroa nginya ngona Rĩu mũrata ũnginyĩte ũkinyi Wanjĩrire rĩa rũrũ na rĩa rũrũ Ũgĩtiga wanjikia gĩturenge Rĩu ona ta ndutura kamba-inĩ mwendwa Jetereire ũrĩa mũtegia koiga andũra Kuma wandiga ndĩna mwaka Jetereire maroa nginya ngona Rĩu mũrata ũnginyĩte ũkinyi Wanjĩrire rĩa rũrũ na rĩa rũrũ Ũgĩtiga wanjikia gĩturenge Rĩu ona ta ndutura kamba-inĩ mwendwa Jetereire ũrĩa mũtegia koiga Tukire nawe tugithura mbũni Ndingĩtia ũrĩa wahĩtũkĩte wega Bainiti ciacu ciarĩ cia kamanga Onanania na indo itũ makĩrĩinda Ndingĩra monyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ Na ndekĩra marũa menya ndũngĩ mwendwa Ndige gũikara na njaũ ya andũ aingĩ Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra Mũnyaka wa mũciari ti wa mwana Ndingĩmenya Nairobi ti gĩcuha Mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuoire Anina mwaka itonete marũa Anawe mwene ngakuona na maitho Ndĩkũmenya ndarinde wonire ũngĩ mwendwa Tuge gũtirĩ ũndũ no Ngai woma Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra andũ Mũnyaka wa mũciari ti wa mwana Ng'ano ya Nairobi ti gĩcuho Mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuoire Na nini akiuma itonete marũa Kana we mwene ngakuona na maitho Ndĩkũmenya ndarinde wonire ũngĩ mwendwa Tuge gũtirĩ ũndũ no Ngai woma Manoyo we
Kasirire kwa molo wa Maria Dunyeto wetereri na mwihoko Yegokue mondo kwenda kumakume Nekavaja jandweleire kinyonga Ukira aneboli ya loagatha Danire jakuvwe kwa ravani Wakageleria nduma ya mwanake Baba wawa nagothire na baimbwa Najita ibilisi pepo mbaya Mami wawa nagotha na ndarama Nigetha kwine kiuga ĩmbicini Wayunĩre kahĩtũke na mũndũ Ngacirĩre kwa mũrũ wa Maria Ndunyĩtwo wetereri na mwĩhoko Ngegũkue mũndũ kwenda kũmakũme Kandeo ndakora makĩaria nake Anjĩraga nĩ mũriũ wa mũhunjia Nĩkĩorona ĩrĩ na Bible ithano Na ndaihu kũrĩ mũkwa wangu Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kerĩ Kũmakora rũgiri-inĩ makĩaria Rũthiomi rũtarĩ rĩtwa gũkũ thĩ Na rwathi rwa ici kĩaria na simba Wayunĩre kahĩtũke na mũndũ Ngacirĩre kwa mũrũ wa Maria Ndunyĩtwo wetereri na mwĩhoko Ngegũkue mũndũ kwenda kũmakũme Ndingiura naingĩte mwona kayũ Enetie maitũ na kaetigiti Ndĩkũendetia mwĩhoko mũthĩ Kure kwale no kinya gatemano Na wakonyori na mũtino mũthĩ Ũrwanĩnie na kandeno ya Bible Ũkue mũndũ arũme magwĩtigĩre Wayune nyonia harĩa niĩ ngwĩhitha Wayunĩre kahĩtũke na mũndũ Ngacirĩre kwa mũrũ wa Maria Ndunyĩtwo wetereri na mwĩhoko Ngegũkue mũndũ kwenda kũmakũme Nawe ũretanio na mũtungatĩri Ĩtana matu-inĩ uge nĩ ũroka Icio ti Bibilia icio nĩ novo Korwo nĩ Bible nĩ ingĩricũkwo Nawe ũretanio na mũtungatĩri Ĩtana na igũrũ uge nĩ ũroka Icio ti Bibilia icio nĩ novo Korwo nĩ Bible nĩ ingĩricũkwo Wayunĩre kahĩtũke na mũndũ Ngacirĩre kwa mũrũ wa Maria Ndunyĩtwo wetereri na mwĩhoko Ngegũkue mũndũ kwenda kũmakũma
Asa no kinya ukamanisha mwana ucio ahana u igiga ciara mwana ane muserera muserera noyo waki igiga ciara mwana ane tawe rohi nyambaitha njereria kĩgia gĩkamwe kĩaro ĩra lagana arĩani ng'ang'indĩkana ndembe tugataya kũrĩngĩ ndamana woko etebũyo ta nyoka
nguo cia ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgia nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ tondũ ndathiĩ na kũgerekera kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra
mutikanatĩre Mogoka ndĩmugĩre ũhoro. Mogoka ndĩmugĩre ũhoro. Soaga. Arata kwanda mũria mũingĩ wothe mũgaka wakwa Jumapili nĩndamũria mũtikanatĩre mũgaka ndĩmugĩre ũhoro ndaka itũmi rĩu ĩrĩgũthira kuma rĩrĩa ndekire taũni ĩya wakwa ndĩndũraga wĩra Na ndingĩkwĩra nĩ njĩkĩte atĩa. nĩheagwo ngageria kũgaya mbeca Oi. nĩ cia mũtu kana nĩ cia mboga kũrĩa nguo kana ndĩhe nyũmba Aya, ithabu rĩu ũine rĩa neema. Ndagĩtarĩ, ithe wa Wangari, ĩna taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ ũi ngwĩre andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma Daniĩ, na nĩ kũrĩ warete arĩa angĩ tawe. Ria. Aca, ta riũa hau. Ĩhĩ, hau no nginya riũa ita. Cokia thutha. Na taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ ũi ngũnũkare andũ erĩ nĩ kũrĩ wokĩte gũthũkũma Daniĩ, na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ tawe. atirĩ gũtirĩ Hau anaki. ĩna taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ ũi ngwĩre andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokĩte Gũthũkũma Daniĩ, na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ tawe.
Uka aja jago agana na mipango ya kando
Ona ndukariria andu anyu ni ungeina ririkana tukiaragia na your sister mukiaragia na your sister agikuria niki ujikanagio guo wamwirire ucitiranaga nande takoragwo mutwe mwega wakiria uri ni uthukia tondu sister yake kana nionete Kapienga nionete nikiwaraga sister yake mundu ndari mutwe mwega ana hata akijaribiwa wapi nikiuga ona kuri ari itheru ni tondu mutwe no gugituika gutiri mundu ono mwe uri mutwe mwega othe wambite watuika mundu wa na riu ona tiwe waku uthukite ukarora utire mundu mutwe mwega. Thank you muno mwiroreri na muthikiriria wa Njata FM tugakihoka ati nawe wi ikumbiriria ria mwisho fiu ni urakorwo kienjoy no kaigwa tenema tafarira ya Mugithi live ni rathie na mbere na njira njega. Thank you muno ni urathie na mbere gutwandikira ndumiriri nguhi turakorwo tugiciamukira kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe mugwanja kana 0701171717 gatho nyingi ni ndirona mundu gwitwo Ndonga mwena wa Karen arauga ainirwa githetiwe ngairwa Phyllis Buthi ikaro thiini wa mitambo uyo jama wa piano akoju ni kama Njoro wa Murera arauga ati athakirwo tuhirwa Samido kana riari itheru wa ithira kuma na Ikuru. Asanti sana. Watu wa boda wa Kamukunji wanatazama Njata TV wakiwa kwa Benz ni Kev wa Huruma. Asanti sana. Tosh from Thika asanti sana ni undu wa ndumiriri yaku. Kuri andu reke ngwire wa Muthoni kuri undu ungenetie muno kuri andu marangenia muno ni waigua mundu anyitithanitie rwimbo rwa mundu ta riu toyo arauga atiriri tithakira rwimbo rwitagwo Hamisi rwa Joyce riu nta mundu witete athakirwo githetiwe rwa wa Watu mena kamutugo kau please okodwe mwini wa rwimbo tiga utuikia uria wa Muthoni
ni kana utige gutuikia mageria-ini riu watwira Hamisi rwa Joyce wa mama tutui kana urenda kuinirwo rwa Joyce wa mama kana rwa Sarafina Salim hau ni uratutukania hanini Brayo araige mitambo-ini umuthi Kaikweri ni Friday night ucietagwo Njoki wa Kariuki emwe na wana Ivasha guku na Ikuru twi mitambo-ini thengio muno ni undu wa ndumiriri yaku tugakena muno Dan kuma na Ikuru ni tuona ndumiriri yaku na ndumiriri reke ngwire ni nyingi muno Burundungu Githunguri arauga arenda ati a request makafe by Gathirimo ndiwe kana ni makafe kana ni masafi ngwiciria masafi one ni nona ni arero to ni ukumenya ngure wa buthi thengio muno ne ni twerwa masafi bitie komba mondo muka wale ni utwira we wale yes ana ni andu aingi muno nginya andu a Mombatha me mitambo-ini tondu ni ndona Jesse akiuga mitambo-ini kwi ungi urauga ati huyo jamaa wa drum set ako wow sana thengio muno Susan urauga well done ikara thiini wa mitambo tondu turi haha nginya thaa thita cia utuku gutigirira ati Friday night yaku kwanja mweri uyu wa January ndiraigwo gitwo nja Noari koguo tugakihoka ati ni turagutwarithia na njira njega na gutigirira Friday yaku ya mbere ya mwaka uyu mweru wa 2017 nirakunyita na njira njega ndukehere thiini wa mitambo tukwamba kuoya ndumiriri cia wonjoria ni tugucokereria